na pole nä tå rehä ka nä tåna na å kure o ihinda rä othe. Our MCA Mheshimiwa wa Kang'ata hamwe na MCA Mark no wa gå wa God na akoragwo nominated MCA. Mark rugama niguo andå mamenye wega biũ. He is also an MCA nominated nä kä ama kä a UDA gå kå Murang'a na umĩte wa God. Our ACC, my sister Madam Beatrice, o hamwe na the entire administration yothe, our chiefs na assistant chiefs othe, Father witũ Father Clement na mũtungatĩri witũ wa kanitha wa Igwe Reverend Moffat, hamwe na atongoria angĩ othe me haha, including our engineer wa Mbugu na the entire team ya Kera, hamwe nginya na contractor wa barabara ĩno. Our team nĩ ciana cianyu mũrĩ aciari aitũ na hamwe nĩ our fathers arĩa me kũrĩa Nairobi matongoretio nĩ Professor Patia o hamwe na daktari na the entire team arĩa maumĩte kũrĩa Nairobi agũkũ Gĩtũi, na andũ arĩa othe matũcereire. Nĩ ndĩrona nĩ aingĩ athuri a itũra rĩrĩ, Bwana Ndego nĩ ndakuona na Wabaita na all the others na ikari othe agũkũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. O rĩngĩ nĩ ngwenda kuga mwena tũgĩteng'era, nĩ njũĩ kũrĩa atumia makwĩharĩirie kũina, nĩ ndona ũrĩa makoragwo nginya marengwo, nĩ tondũ tũrerwo na kũu tũrathiĩ Mũrarandia kũrĩa hakuhĩ kuura na tũgakĩona tũthare mathaa, nĩ tondũ ũrĩa gũtũrehete mũno nĩ bara na nĩguo wagĩrĩire. No tiga nĩ ũhoro ũcio tu wa mbura, nĩ njũĩ nĩ mũngĩaheo kanya na hĩndĩ ĩngĩ no tũrĩũka. Na mũtumia wĩ haha nĩkĩ akũregete makoragwo na mai matha mathĩ makorwo na mai matha kũrĩa Kĩandutu. Mũtumia ũyũ Kĩandutu ĩrĩa mũiguaga mai matha ikaraga, ona mũtumia ũyũ nĩkuo ikaraga hĩndĩ ĩyo, no nĩ ndona okire gũkũ Gĩtũi ngothi nginya ĩkĩnyoroka wega. Asante sana. So nĩ ngũkena mũno nĩ gũka gũkũ Gĩtũi nĩ ũndũ wa maendeleo, na ti maendeleo manini, nĩ manene. Na mbere ya gũka marĩa matũrehire mabara ĩno, nĩ ngwenda njuge wĩnyitanĩri ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo nĩ mũnene mũno, na nĩguo tũmaga kĩharũ ĩthiĩ na mbere. Nĩ tondũ twĩ gũkũ Gĩtũi, thukuru wa Gĩtũi primary wothe nĩ ũrĩ tairo, wathiĩ Karingũ ĩrĩ na tairo, wathiĩ Gatherũ nĩ twarĩkirie wĩra ĩrĩ tairo, wathiĩ Gĩtuto nĩ kũrĩ tairo, ona Gĩtige, ona Gĩtĩe, ona wathiĩ Mũkangũ kwĩna tairo, ona Ithiki, ona wathiĩ Kahũhia, ona Kirogo, ona Koimbe, ona Gathĩnja, ona Gĩtweku, ona Wĩthaga, ona Mũmbikĩano, ona Kĩanderi, thukuru ciothe cia Ward. Tondũ ndanathiĩ kuo personally, nĩ tũthondekete na tũgekĩra tiles na igoka wega. Tiribu ĩno ya kerĩ nĩ mũĩ twĩkĩrĩte hinya ũrĩa mũingĩ gĩthomo-inĩ gĩa secondary, na gũkũ Kĩharũ nĩ twambĩrĩirie gĩthomo kĩa masomo bora, na nataka nishukuru sana the new principal Madam Moreithi. Nimekuona hapo, karibu sana Kĩharũ. Na hapa Kĩharũ tuko na masomo bora, na hii masomo bora handũ ha kũheana bursary kũrĩ arutwo arĩa me thĩinĩ wa day schools, tuoyaga mũrigo ũrĩa mũnene twĩ ofici tũgatigĩra mũciari karĩa kanini. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũrũgamagĩrĩra ngarama ĩno ĩngĩ yothe ya bithi, mũciari agatigwo akĩrĩha o ngiri o ĩmwe tu per term, na kũrĩa kwĩna remedio magachanjwo ĩngĩ o ĩmwe tu na gũtirĩ marĩhi mangĩ. Na nashukuru sana our principals, tumekuwa nao katika hiyo mradi na wanatushikilia sana. Hata wale wamekuja juzi, najua nitapaga mkutano nao nĩguo tũmenyane, ndĩmatarĩrie mũbango ũcio ũrĩa ũthiaga. Na mũciari arĩha mbeca icio, mwana arĩaga thukuru, akarĩa thukuru thikũ ciothe nginya Saturday. Nayo Friday ya mũico wa mweri magakanderwo cabaci makendirikania Christmas. Koguo ũguo nĩguo gũikaire, nĩ tondũ nĩ tũrenda mũndũ wothe ũrenda gũthoma agathoma. On top of that, nĩ twĩkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 20 tukagũra revision books. Imwe nĩ ikinyĩte thĩinĩ wa day schools, iria ingĩ nĩ hĩndĩ iracabwo, tondũ tũrenda na tũkĩharagĩrĩria maũndũ ma nda na mĩako ĩrĩa ĩ bata mũno thukuru nĩ mabuku. Na mabuku macio namo no twĩkĩrĩte 20 million cia kũhe day schools citũ mabuku ma revision.
mamwe ro ndire mokite ni marateithia arutwo na maria mangi me mitaratara-ini ya kugurwo. Twina tabarira cia mai na no irathie na mbere o ta icio cia gwitwo ni Mr. Ndegwa kuria tutakinyite no tugukinya niguo ona matura maria marabatara pipes tumanyitirire. The other thing ni turaka college nene muno guku wa Ward na ni direct procurement ni rekitwo procurement irakanjwo ni tondu andu ni makwitire bei ya iguru muno. Riu ni hindi irarikiririo kwa wandu na turaka college etagwo Kenneth Matiba Technical and Training Institute guku wa Ward. Nitwacemanitie haria handio gitige na andu a Gatheru na andu a Gituto tondu nitwageragia kuona college iyo ngiakwo ku twarikia ndiratuma tugituma andu a thirikari moke mabare wega uri ingienda tu kumwihoya o haria riakwo irakwo wadi ino ya Wangu Gatheru andu a thirikari moka driver ningine maraucokia riko so ndramera riu marore na ma consult andu aria magereire MC a consult ma consult our chiefs tondu thirikari yoka ni irarora maundu matiganite maroro haria riakwo bata ni yakwo wa Ward ni tondu ni college iratuguna twi ward ngima o haria riakwo no iguteithia itura riri othe na nie ngumwihoya ta MP wa Kiharu jikare kando hanini ikidecide woni ha tondu tukwenda irorwo na njira ya kihoto o haria mariuga nitowege gia kuro hau so asanteni sana hau hangi ngithie kurikia ni thitima na hau ni kuoya karatathi kari haha twina matura maingi muno turekira thitima guku Kiharu na mamwe maria ngugweta ni maria ndireciria makuhiriirie hena haria Kahuhia itura ritagwo Gathugoya na kuo rindi kwina transformer na hindi kwiciria kurenda gwikirwo mita Gatheru Kiumu kwina transformer athi umuthi contractor uyo rauma miario ingi haria Kirogo Itara miradi no ndirathoma yothe ina mbeca na yothe itha ni mikire kana ni imita onayo yetereire transformer na mita na tokens Kianderi Gaturi contractor site agikira both high voltage na low voltage na twina Gitui Gacaru already wina mbeca no kwina thina wa andu kuheana wilifu ya imwo reke ngimwirira thikari kaingi irutaga wira twina taru bara turekira Murang'a tauni rami itura ritagwo Kambwe ndari gwetana ritwa niguo mundu no wa confirm irekirwo ni kura tugiuka toguo ndoka tukiruguria bara twaruguria bara andu mamwe mari bara-ini makiuga hau hatikahutio magithii gotini barabara no kurugama yarumamire tondu riu thirikari ikundu kuingi kurenda gwikirwo rami na thitima riu mona handu hararia mathiaga hau hangi koguo kuria Gacaru ndamwihoya na gitio agikorwo ni hakuhitigia tu wayegere niguo andu acio angi nao makinyirwo ni thitima tondu kungigia kahingici kontract giukaga amuva gwa itura riu rikuhiriirie hau hena gathina ka wilifu na ndireciria ni mugututeithia kuri na kundu kungi kwoetwo data na wilifu na twi mutaratara-ini wa guka kwina handu hetagwo Muthiga-ini hena Gitweku Githunguri hena Kianderi Kia Njogu tondu ndirona ona handu hegwitwo Gitui Ngomo ici iria cia gwikwo hena haria Gitweku bypass ni rugongo haria uthigereire ugithie Kangema wathire o ni mwiri mwe nituthiaga o mawira-ini uguo nja wa bururi hindi mwe ngakorwo ndi kuria London na hindi mwe ngathie handu hetagwo South Africa Cape Town ndi Cape Town ngiurura maguru ngiona handu hena kindu kigemu muno yagikuhiriria ndakuhiriria ngiona ni thukuru ya primary ya Kanju iria yaguciriria ni gukira university cia Kenya ngihura mbica ndahura mbica ngitapa ile timucemanio aria turutaga nao wira wa ofisi ngimera tuguthondeka thukuru cia Kiharu ti uria cia Kenya ihana
uria cia Cape Town ihana. Wa gwikira kaburo thukuru cia primary. Inyuĩ tondũ nĩ mũikũrũkagĩra bara ĩno, nĩ muonaga thukuru harĩa Kĩangage. Nĩ mũmĩonaga? Thukuru ihana college kuma bara-inĩ nĩ kaburo. Na tũrathondeka ndagĩtarĩ, tũrathondeka primary, tũgekĩra nginya palm trees, tũgathondeka ta mũndũ ukwendaga gũthondeka. Rĩu August, Kahuria primary, August nĩ kũrekĩrwo kaburo. Kirogo primary, August nĩ tũrekĩra kaburo. Gĩtiga primary nĩ tũrekĩra kaburo. Na Mũmbi Kĩano nĩ tũrekĩra kaburo. Icio nĩ cia Wangũi. Atĩ Gĩtũi. Nĩ kũmenyaga noguo mũrĩ oia. Gĩtũi tũgũbanga Ndithemba. Nĩkĩ? Nĩ hendaga wĩra rĩmwe ũkĩrutwo tũgabanga. Nĩ tondũ andũ arĩa mangĩthiĩ kaburo-inĩ magũkorwo rami-inĩ. Koguo twamba tũthiĩ na rami. Rami ĩgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra twathiĩ ningĩ kaburo cia Gĩtũi. Nĩguo matũra mothe maiganane. Na ningĩ nĩ mũĩ Gĩtiga to haraihu. No kaĩ ha mũndũ nĩ hega gũkĩra nginya hau nĩiba. Koguo ona ho no tũgwĩkĩra. So wa mũico barabara ĩno tũrekĩra rami kuma harĩa Karĩciũngũ gũka nginya Gĩtũi gũthiĩ nginya Kĩrogo. Na nĩ mũĩ nĩ rami tũrekĩra. Tu rami ĩrĩa twĩrĩga gwĩkĩra, ĩrĩa City Mayor kugaga ĩrĩa mũkũigua akĩaria Gĩkũyũ Gĩthweri gĩa kũharagania nĩ mũrandi ũrĩa ũngĩ wa bara ĩrĩa ya tene, ĩrĩa twĩrĩga gwĩkĩra kuma Maragi gũka Gatherũ kwambata. Ĩyo nĩ yarĩkire. Rami ĩyo twĩkĩrire ĩtagwo low volume seal mathabu-inĩ ma thirikari. Nĩkĩo muonaga karami nĩ gũcamithio. Barabara ĩno engineer mumepanga ni AC. Barabara ĩno rĩu kĩharo tũraugire gũtirĩ gwĩkĩra low volume ĩngĩ. Ĩno ĩrekĩrwo rami ĩrĩa mata. Rami ĩrĩa ĩtagwo AC. Rami ĩrĩa twekĩrire nĩyo ya mũico gwĩkĩra rĩngĩ kĩharo low volume. Tondũ twekĩrire mũgoi wa tĩri yothe nĩ nyambũku. Rĩu tũrona tũrĩrutaga wĩra kĩhinyio. Koguo nĩ ĩrekĩrwo AC, rami ĩrĩa ya tene ĩrĩa tũĩ. Barabara ĩrĩa mĩini nayo no ndĩraharakisha Keneha. O hingo ciothe ndamĩgerera nĩ ndĩmahũragĩra thimũ. Tondũ contractor ũrĩa ũhetwo wĩra ũrĩa ya kuma ha maĩ kwambata nginya Gathĩnja gũthiĩ arĩkĩtie nĩ contractor ũrengucia mũno. Tondũ mahirwo wĩra na bara ĩngĩ ya kuma Mũgeka Kĩrĩa-inĩ ũrĩa nĩ tarĩkĩtie. Koguo nĩ tũkũrora nĩ atĩa itanya rĩakwa nĩ akanjĩrwo kandarathi hareherwo mũndũ kũhota kwĩgutha magũrũ wega nĩguo tũgathiĩ tũrĩkĩtie wĩra. The other thing, barabara ĩno engineer ushike vizuri sana, engineer wa Bogo. Ikibaki kwanza tuangalie kubaki tondũ ĩ haramwe handũ hau igure hagwĩtwo ha Ngũmba hakorwo he first priority. Second, kũringa kũrĩa City ya Gatherũ harĩ hanyitithanio. No hangĩrema harĩ bara-inĩ ĩno City Mayor hareme ndĩngĩhota ndikamwĩta Mbaratheki mũrigo ũcio nĩ wakwa. Koguo no tuge twarugũria bara ya Gĩtũi na kwa Ngũmba na Gatherũ. No kĩrĩa tũgwĩka mũtikanjikie ihenya mũno, mambe marĩkie no magĩthiĩ kũrĩkia nĩ gũkorwo ndamatha hau hangĩ tũke tũrĩkĩtie rethi.